Thutha wa mũcirithania mũnene Martha Koome gũtongoria igongona rĩa kwĩhĩtithia amemba a kamĩtĩ ya kwamũra komishona a IEBC, ihenya rĩa kũhinyia wĩra ũyũ na thikũ 90 nĩ rĩambĩrĩirie na kũhĩngĩcithania mathabu ma thikũ ici no gũthingithie na njĩra nene mũbango mũgima wa kũmba werũ komishoni ya ithurano na mĩhaka. Gĩbarũa kĩa mbere gĩa kamĩtĩ ĩno nĩ gũcemania na ihenya gũthuura mũikarĩri gĩtĩ na mũnini wake. Aya nĩo megũkorwo marĩ aria a kamĩtĩ ĩno na kũruta ũtongoria kũrĩ arunao. Ihinda-inĩ rĩa thikũ 7 kuma mehĩtithio, no nginya macabithie kĩmenyithia ngathĩti-inĩ ya thirikari kũhĩtũkĩra komiconi ya motungata ma mbunge gĩa kũria arĩa marenda wĩra wa komicona matũme mahoya mao. Igũrũ rĩa ũguo, kĩmenyithia gĩkĩ no nginya gĩcabithio ngathĩti-inĩ igĩrĩ cia mohoro iria cikinyagĩra kona ciothe cia bũrũri. Thutha ũcio, kamĩtĩ ĩno yagĩrĩire gũthũrima mahoya mothe ma wĩra ũyũ, ĩhũnge arĩa ĩrona ta arĩo mena ũhoti wa kũruta wĩra nĩguo mũthia-inĩ yũmbũke na andũ arĩa ĩrona nĩo agĩrĩru makĩria gũtungatĩra bũrũri. IEBC ĩbataraga komishona atandatũ na mũikarĩri gĩtĩ ũmwe, no kamĩtĩ ya ũthũrimi ĩtĩkĩrĩtio nĩ watho yũmbũke na marĩtwa merĩ ma arĩa mahĩtũkĩte kĩgeranio kĩa mũikarĩri gĩtĩ na kenda arĩa mahĩtũkĩte gĩa komishona na marĩtwa mothe magĩrĩire kũnengerwo president. Kamĩtĩ ĩno ĩngĩaga kũhinyia wĩra wayo na thikũ 90, no yũrie mbunge ĩmĩongerere thikũ 14. O enyewe marĩ ngurubu ĩyo yothe tondũ nĩ andũ kenda makorwo makĩmenya ũyũ nĩ wĩra wa bũrũri mena watho mwena-inĩ wao na tũraruta wĩra wa njiaro cia ũmũthĩ na njiaro iria igoka matigetĩkĩre gũtuĩka influence marute wĩra wao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩrĩa President amũkĩra marĩtwa maya, ahetwo hinya wa gũthura mũikarĩri gĩtĩ kuma kũrĩ marĩtwa merĩ na komishona atandatũ kuma kũrĩ kenda arĩa mendekithĩtio. Ihinda-inĩ rĩa thikũ 7, President agĩrĩire kũneana marĩtwa maya 7 kũrĩ mbunge nĩguo mathurimwo. Mbunge-inĩ ya bũrũri, ũthũrimi wagĩrĩire gũtabanio nĩ kamĩtĩ ya watho ĩrĩa kahinda-inĩ gaka ĩratongorio nĩ mũmbunge wa Tharaka Gĩtonga Mũrũgara. Kamĩtĩ yagĩrĩire gũthũrima na kwandĩka riboti yayo nĩguo ihinda-inĩ rĩa thikũ 28 mbunge ĩkorwo ĩrĩkanĩtie na marĩtwa maya. No mbunge ĩngĩgucia na thikũ 28 cihĩtũke ĩtarĩkĩtie ũthũrimi ũyũ, andũ othe 7 mangĩtuĩka arũgamĩrĩri a IEBC o rĩo. Mũingĩ harĩa mũnyaka ũrĩa wĩho nĩ atĩ hena kanya karĩa mekũheo tondũ marĩtwa macio no nĩ megũkĩ publish kũrĩa thĩinĩ wa nĩ parliament na andũ maheo kanya ga kũrehe mawoni mao na ũngĩkorwo wĩna information ĩtarĩ njega na mũndũ no ũcoe affidavit. Mbunge yahĩtũkia marĩtwa maya, magĩrĩire kwĩhĩtithio ihinda-inĩ rĩa thikũ 7 nĩguo wĩra wa komiconi ĩno ũrĩa na njĩra nene ũrũgamĩte ũthiĩ na mbere. Gĩbarũa kĩrĩa gĩetereire komicona erũ nĩ kĩa ũrũgamĩrĩri wa ithurano nini cia wondi na icigo cia ũmbunge, ũndũ ũmwe na ũthũrimi wa mĩhaka ya icigo ũrĩa ũhĩtũkĩtwo nĩ ihinda rĩrĩa watho wathĩrĩirie. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.